Gĩkuũ rĩ, nĩ ũgeni mũndũ agacoka? Mũrenda gũtũtiga atĩa thirikari? Tondũ andũ amwe tũrĩ anini nĩ gũthomithia tũrathomithia, acio nĩ athuri nĩ twehererio nĩ kiugo njohi. Mũthenya wa gatano aikari a Karuku mbere ya mũhuro akũrũ kwa anini matabanĩtie mũrũrũngano wa kuonania mathirĩ mao. Na njohi ĩyo ĩyo rĩu yoraga andũ aigana? Andũ aigana? Ciana citũ cigana? Meyũmbĩte tũtutu marauna twara kamwe thutha wa kangĩ magĩtara mĩciĩ ĩrĩa ĩracakaywo ĩrĩa gũkinyĩria rĩu nĩ ĩtano, ikuũ iria ciumanĩte na kĩrĩa kĩrekũo nĩ njohi ĩrĩ na thumu. Right now twĩna andũ atano arĩa matũtigĩte na twĩna angĩ nginya no kũra marora maitho, angĩ marathondekwo, angĩ ona matirĩ marathiĩ thibitarĩ. Rĩu ona nĩ guoya twĩ naguo tondũ tũraikara after a while, after an hour ũkaigua mũndũ nĩ arwara, after an hour ũkaigua mũndũ nĩ arwara, na mũndũ akĩaria arauga no njohi ndĩranyuire. Njohi ĩgĩtuĩkirie ũcũrũ. Na maithori maingĩ maragana ndagĩka ciao cia mũthia na endwa ao arĩa amwe mbere ya makuĩte mahithũrĩtie kĩrĩa manyuire, manyuire kũ na manyuire na ũ. Rĩu kũrĩ wa kerĩ ithaa rĩa kĩroko nĩguo ndonire mũriũ ithaa rĩa gũthiĩ wĩra rĩ nĩ rĩkinyire na ndarĩ arathiĩ. Rĩrĩa ndathire kũria karĩ kĩ ndũrathiĩ wĩra, rĩu nĩguo aumire enyitĩrĩire rũthingo agĩthiĩ agĩthuguma. Acoka ũguo nĩguo anjĩrire niĩ ndiũĩ kĩndũ ndĩrona. Na njohi ti kũnene ĩrathondekerwo ĩrathondekerwo makutano. My brother nĩ araragia na araugagĩra nginya hau ona atekĩ arauga twanyua njohi kwa mwarimũ. Kũu thibitarĩ nĩ athimĩtwo akoneka akoneka anyuĩte njohi ĩna methano. Niĩ kĩroko ndathiĩ ndakora my brother nĩ mwega biũ. Anjĩra brother nĩ wakinya ĩ. Ndwara kĩndũ thaa inya nĩguo hũrĩirwo thimũ nĩ ndagĩtarĩ. Ũka ĩ, brother yaku nĩ twamũtwara ICU. Niĩ no nduthi njoire. Ndathiĩ. Ndathiĩ ndarora harĩa my brother arakomete ndinakorwo na gĩtanda. Lucy Wambui na kĩgirĩko kĩingĩ aratarĩria ũrĩa akorire mũthuri wake aharaganĩte nja. Ndamũria kaĩ manyuire njohi ĩrĩkũ ndanjarĩirie. Kwarĩkia gũkĩa ngĩmũrugĩra ũcũrũ akĩrega kũnyua. Ndamũria karĩ kũ ndanjarĩirie. Ithaa rĩa thaa ithano agĩtuĩkana. Mahithũrĩte atĩ arĩa mamĩnyuire mehĩragĩrwo nĩ mwĩrĩ o kahora, makambia kwaga hinya na rĩrĩ rĩngĩ makora maitho na gũcoka gũkua. Arĩa angĩ marĩ o thibitarĩ, gũkũ kũrĩ ona angĩ me gũkũ mĩciĩ matarĩ marakuo. Na ĩrathiĩ kahora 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 ĩkanina mũndũ. Ndĩna ruo na ndĩna ruo makĩria nĩ tondũ ma ciana citũ na athuri aitũ amwe maratũtiga oro ũguo tũhũ innocently. Gũtirĩ ũndũ mũndũ ekire atĩ no kũnyua, ũkaigua mũthuri ũcio nĩ athiĩ nĩ ora maitho, rĩa mũico arĩkĩrĩria gũthiĩ. Mahoete thirikari ĩhotore kũhukia njohi itũũra-inĩ rĩao kuona mĩberethi ya njohi nĩ ta yerekeirio gũkũ, ũndũ ũrĩa ũramatiga na ironda ngoro-inĩ ciao. Njohi nĩ yanyuagwo tene no ĩno ti njohi, nĩ tũrorerwo, ĩno ti njohi nĩ ũrogi. Na ndamũthaitha thirikari, tafadhali mũtũrore na ritho rĩa tha. Rĩu thirikari mũtiũke nĩ tũgũthira, ciana citũ nĩ igũthira na tũrĩ akũrũ tũtirĩ na hinya wa kũrera ciana ici ciao. Niĩ nĩ nyuaga no ĩyo ndinyuaga, niĩ nyuaga nyuaga ĩtagwo kĩrĩa kegi. Njohi ĩno nĩ ĩramenyekana kũrĩa ĩrarugwo na nĩ ĩramenyekana harĩa harĩa ĩrauma na mwarimũ nĩ aramenya mũrũ wa maitũ nĩ arauga njohi ĩno ĩranyua kwa mwarimũ na mwarimũ nĩ aranyitirwo na nĩ ararekirio. Honge cia ũgitĩri iria twaranĩirie nacio na njĩra ya thimũ ciugĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kuona atĩ no makorwo mararĩte nyama ya kĩng'ang'i ũndũ ũrĩa aikari mareganĩte naguo. Kĩroko ndokĩra kwĩ assistant chief anjĩra andũ marauga atĩ nĩ kĩng'ang'i nĩ nyama ya kĩng'ang'i mararĩire. Nĩyo nĩyo ĩramoraga. Ndĩrenda kũ ndamũria atĩrĩ, nyama ya kĩng'ang'i na ĩtũrĩte ĩthimĩtwo rĩ, na ĩthimagwo nĩ ndagĩtarĩ rĩ, yoraga andũ atĩa? Na kaĩ yathĩnjĩirwo kũu kwa kwa kũu yanyuagwo? Komishona wa kauntĩ ya Embu augĩte ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo kũmenya kĩhumo gĩa ikuũ ici rĩrĩa angĩ marathiĩ na mbere na kũhonera mĩciĩ-inĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani wa Mũngai.